Undu wa mbere mundu gwitwo Muigai wa Njoroge ambe tuhikarugano kanini ka urata wake na mundu gwitwo Muhiko. Ni njui ni murata waku wa matuko maingi ona tugiuka ni guka gukinyonagia niguo na guku ni Muhiko wake ati guku niwe wakurehire koguo ni murata wa umwe wa andu aria mona kindu kiega ni metagira arata ake yana nikio ndegwa bathitwo gikumuno kiu kia murata wakwa na forum ni njega andu marauga ati ni karangu tonya ni na Muhiko tomiaka mirongo iri na iri uguo mithiru 22 ria ndoka taoni ya Nairobi ndakinyire ku 1998 ndoka kwambiriria kuina na ndakoria Muhiko hindi yo aina gari gura tagwo nduhe mai mari wa millionaire meri ni mahua kaseti ciake ndo kwa kaseti gutiari FCD ni cio heaga tugathie kururia na ni anyendagĩria maratathi make na ningathie kuona kindu ingiria ndamukoraga Simba Center tondu enda umwe Simba Center hindi yo tondu kaseti ciake ciambitie kugurwo kuona watwendagĩria nyĩmbo ciake tugathie kwendia na hĩndĩ ĩrĩa ndacokire ndatunga nyĩmbo ciakwa cia mbere rwĩmbo rwĩtagwo Thĩna ti Kabuti no Muhiko ndakorire Simba Center mena mũndũ wetagwo Mjoro amakĩndora studio mena brother yake etagwo Shota tũgĩthiĩ tũkĩina na Muhiko na Shota na Mjoro tukiinĩra studio etagwo ya Kanyotu na ngĩrĩa studio mbeca iria ndarĩ nacio nuthu ndaumĩra tũgĩthiĩ Simba Center Muhiko nĩ wanjĩrĩire kaseti ciakwa cia mbere cia gũthiĩ kũrũria nĩgetha nyone mbeca cia gũthiĩ gũkiria studio na kaseti ĩyo gĩtũma ĩtĩkĩrĩke o hanini tondũ nĩahotaga kũheta ciringi magana matatũ mũthenya kana merĩ nĩrutanĩirie mũno ũguo ngĩtiga gũtuĩkĩra Muhiko mũrigo nĩ ũndũ wa maũndũ maya mangĩ ma irio kana kĩ ũguo nĩ mũndũ tumanĩtie kũraya mũno nake wĩini-inĩ wakwa kaseti yakwa ya Mĩnyororo ngĩmĩina nĩ Muhiko waheirwo studio kwa Josta agĩũka akĩnjĩra nĩaraheirwo chance ya kũina nyĩmbo 10 ndĩtũinaga nyĩmbo 10 na ndarĩ na nyĩmbo akĩnjĩra ndĩ nacio ngĩthiĩ ngĩrekondi forum yetagwo Njohora Mĩnyororo ngatungatĩre baba na tũgĩthiĩ nake studio bado nake nyinithia hĩndĩ ĩngĩ ndacokire ngĩina Muhiko akorwo produce we mwene na gatagatĩ ka andũ arĩa manani produce magaga gũthumbũra na no rĩndĩ maririkanaga Muhiko nĩ ũmwe nĩ tondũ ona ndutĩra nyĩmbo icio ciatuĩkire citũ nake anjĩrĩte nginya gũ-produce nyĩmbo ici nĩgetha ituĩke ciakwa tũrĩendagia nawe ũrĩa ũkaga ũgekĩra kaseti ciaku haha ũgathiĩ kwendia kũrĩa ũkũhota kwendia hĩndĩ ĩrĩa twendagia kaseti ũguo nĩguo twamatanĩire na Muhiko he ũndũ ngĩririkana wa Muhiko reke tugaka karĩ kanini mũno getagwo Shirũ hĩndĩ kahĩte guoko haha thiĩ gatigĩririkana karĩ kana hĩndĩ ĩyo nĩ ndaikaraga nako nyũmba nĩgetha kahone guoko kũu kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Gĩthũrai na ndirikana baba nĩaheire kĩratũ kĩarĩ kĩa bata mũno gĩikarĩte nakĩo ihinda iraya tondũ mĩte gĩcagi gĩtarĩ iratũ so nĩ mũndũ tũtwaranĩte nake mũno Ngai acokire gũtũrathimĩra ndaina nyĩmbo ciakwa ndaina Kĩgũtha harĩa ndacokire kũrathimĩrwo nĩ Ngai ndaina Kĩgũtha Muhiko nĩ wanyitire guoko mbia ciakwa cia mbere 80,000 athire cikuĩte na karatathi ũguo nginya harĩa twagũrire mburoti ĩno ĩna harĩa gũkuonagia tũgĩũka gũkũ ũguo Muhiko ndarĩ credit angĩ kĩndũ gĩakwa ona kĩmwe Muhiko agĩtuĩka mũrata wa ũguo akĩnyonia gũkũ Muhiko na rĩrĩa ndokire gũkũ gwake ngĩamba makana ngĩũria Muhiko nguo no ũhote gwaka nyũmba yaku kĩrora niĩ no ngaka nyũmba yaku hau nĩho twambanĩrĩire na Muhiko akĩndindĩka ngĩũka gũkũ Mwĩhoko gwakwa kwarĩ harĩa rũgongo tiga ndacokire ngĩthama rĩu tũrĩanĩte na Muhiko gwĩ mũrata wakwa tũkaina nyĩmbo nake hĩndĩ ĩyo tũtirĩte korabo ona ĩmwe korabo itũ namba ya mbere na Muhiko yetagwo rwĩmbo rwĩtagwo nĩ mũtu tũkaina nyĩmbo icio na ikĩhiti mũno rwĩmbo rũngĩ rwĩtagwo mũndũrũme nĩnyĩte ona Muhiko he mbia tũkĩina nake tũtirĩ twatigana na Muhiko kuma hĩndĩ ĩyo ona rĩrĩa Simba Center maũndũ ma Simba Center mathirire niĩ na Muhiko tũtũrĩte tũrĩ o kĩndũ kĩmwe cemanagia gũkũ bypass goka gũkũ gwake agoka gwakwa Muhiko nĩ mũndũ ndanathiĩ nake handũ ngatheka nginya hwaĩ-inĩ ngenete mũno ndaga kũmũgeka nĩ ũndũ ona ũmwe nĩthiĩte na Muhiko Mombatha ndaikara nake wiki ta igĩrĩ twakorwo tũcenjagia kĩrĩa ticket ya kwambata nĩ tondũ ũrĩa kanda ĩyo ĩrarĩ kanda ya gwĩkenia mũndũ na gũtũma ngoro ĩcanjamũke Muhiko tũthiĩte nake kwao tũgathiĩ nake gwitũ maũndũ ma ũreri wa ciana Muhiko ndarĩaga ũndũ-inĩ wakwa wa kĩmũciĩ na niĩ ndiendaga maũndũ-inĩ make ma gũkũ kwao maũndũ makwa mũciĩ nginya mothoni macio mothe nĩ ndĩmoĩ nake nĩoĩ maũndũ makwa mothe ũguo mũndũ ũrĩa ndĩraũngorĩca mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũrata ũrarĩ wa hakuhĩ mũrata tũrathekaga mũrata wanjĩtaga kwĩna kĩeha mũrata ndĩretaga nditũhirwo nĩ mũtũrĩre akahe ciugo cia goro na akanyũmĩrĩria nĩ mũndũ ũrarĩ mũrata mũno wa hakuhĩ na nĩ mũndũ njũĩ nĩ mũreri wa aini aingĩ naguo ndagũire moko-inĩ make na ndakorete o aini angĩ moko-inĩ make na arĩa mokĩte thutha wakwa nĩ aingĩ mũno
na marito mangĩ manene wiguaga bũrũri-inĩ ũngĩ andũ ta Ngegamo mageria moko-inĩ ma mũthuri ũrĩkũ ũcio wĩtagwo mũhĩko wa Wanjiru andũ ta Eri Jamira magerete moko-inĩ ma mũthuri andũ ta JJ ndirikana nginya kaseti ya mbere ya JJ mũhĩko no warutire mbeca nĩ mũndũ wanoroga na andũ mũno nĩ mũndũ ũrarĩ na ngoro njega nĩkĩo ndĩũria andũ mũthenya wa ũmũthĩ nao marũgame nake ona atarĩ ho tondũ wa ciĩko iria atigire eka cia goro Ngai mũrathime ararĩ mũrata mwega na athiĩ na mbere kũhurũka na ithuĩ tũrũgame na ciana ciake na nĩnjĩtĩkĩtie atĩ nyũmba-inĩ yake no gũkagĩa na mũhĩko ũngĩ Ngai arogocwo amen. Thank you so much Muigai wa Njoroge, Ngai witũ arokũrathima mũno. Thengio ona nĩ tondũ wa gũkorwo atĩ ũmũthĩ nĩ woka gwĩtĩkĩra kuomboleza mũrata waku na ithuĩ tuoka kũmwĩra atĩ tuoka gwĩka wega. Ciana ici ciothe cia mũhĩko nĩ iratũbatara. Ũkĩrĩa mũndũ enakĩo rĩrĩ nĩ ibuku tũiga mbere yanyu andũ aya 2,500 maratwĩrorera ona Ngai angĩmateithia mũno rute 500 kana 200 kana 300 o ũrĩa Ngai akũrathimĩte. Uga ibuku rĩrĩ rĩa macakaya nĩ kwandĩkithia kĩrĩa mwathani ahete. Tũtingĩtiga ciana ici ũguo mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ũkuona mũhĩko ararĩ na cioneki nyingĩ na nĩ kwenda gũkumia Ngai tondũ he handũ harĩa atiga ciana ciake. Tũtiramakĩra ũndũ nĩ wega twĩrage andũ ũhoro ũrĩa wĩ wa ma na nĩkĩo tuoka nginya nyũmba ĩno na wanjĩra nyũmba ĩno nĩ ngũrũ gũkĩra ũrata wanyu. Nĩ ngũrũ mũno gũkĩra ũrata wanyu nondũ wauga hĩndĩ ĩrĩa mokire gũkũ wambire kũmaka na mũhĩko arĩa ũmwe wa andũ arĩa mokire gũkũ rĩa mbere mũno na niĩ ndoka ndagũrĩ mũhĩko akĩte Ngai ũgĩaka nyũmba Ngai mũini angĩaka kĩrĩa mũhĩko gũtirĩ kĩndũ atangĩgĩa. Koguo ona arĩa angĩ makuaga ngoro nĩrombe tũmĩrĩrio nĩ ũhoro ũyũ wa mũhĩko atĩ onawe we mwene no wake cio gũtirĩ mũndũ ũtangĩgĩa na handũ hake. Rĩu mũndũ tũtinoka kũmwĩra atĩ nĩtũrakĩra ciana cia mũhĩko tũtuga kũmwĩra atĩrĩrĩ mwana ta ũyũ nĩakũbatara gũthoma mamu wao ndarĩ ho nĩerĩga gũtũtiga na ũmũthĩ tondũ no tũremwo nĩ kwaria ciana iremwo mũno nĩ kwaria maũndũ ma bamĩrĩ yao ithuĩ no tũmwĩre atĩ bamĩrĩ ĩno nĩĩramũbatara. Arĩa marauga marenda namba ya thimũ nĩ 0716 240 669 0716 240 669. Francis Mũhĩko ũcio nĩ son ya Mũhĩko ũrĩa mũkũrũ etagwo Mwangi. Njokere namba no tũgĩe na mũndũ kũmĩandĩko haha comment-inĩ tondũ ndĩmĩpinĩte nĩndĩraigua andũ makiuga matiramĩona. Nĩ 0716 240 669. Okĩrĩa wĩna kĩo kana nĩ 100 kana nĩ 200 arĩa maratindaga makĩnjĩra Karangũ ũhoro wa mũhĩko nĩ mũkirĩte mũno tũtiraũkirĩte na ũndũ ũngĩ. Kairĩtu gaka nĩko karambaga kũheo ũhoro gakorwo na haha Padre getagwo atĩa gaka Mwangi? Gaka getagwo Wangeci. Gaka nĩko ka last born na nĩko karambaga kũheo ũhoro tondũ karĩ cukuru na kareka kĩgeranio mũthenya wa Monday gĩa KCPE rũciũ nĩ rehearsal na tũgakendithĩria atĩ ona igathĩre cia ihinda rĩrĩ iritũ atĩ Ngai nĩagũtũma kahotane na no gagathiĩ high school na gathome ũrĩa baba wao angĩrendire. Rĩu tondũ watha cia Ngai o we wĩ hau o kĩrĩa wĩnakĩo tũtirĩ na ndeto nyingĩ mũthenya wa ũmũthĩ. O kĩrĩa mũndũ enakĩo 0716 240 669. Mwangi nĩ maratũma ndĩramũria tu na gĩtĩo kĩrĩa mũndũ enakĩo metĩkĩre gũtũma na rĩu tũgũka oro ũguo tũgwĩka atĩrĩrĩ mũndũ gwĩtwo Ngara Mwangi no gũtũra rũgano kwa baba wao ona korwo ciangĩ no tũkũmeta. Ũyũ nĩ son ya Mũhĩko na nĩwe first born etagwo Mwangi. Njokerera rĩngĩ ũyũ nĩ Mwangi Shiro Nyambura na Wangeci. Wow, icio nĩcio ciana cia Mũhĩko na twĩ nao haha nĩ kũritũrwo nĩ tũkwĩĩtĩkĩria tũgwĩtĩkĩra atĩ maũndũ mothe nĩ mekwagĩra tondũ watha cia Ngai. Mr. Mwangi kwerwo atĩa rĩu ndĩrenda ũtũhe karũgano kanini karũgano kanini ka maũndũ ũrĩa makoretwo mahana na nyambe ndore kana andũ nĩ maratũma kĩndũ ndona nĩ mambĩrĩria gũtũma na namba ĩ hau ya 0716 240 669 0716 240 669. Ũkĩrĩa mũndũ enakĩo 0716
240,669 ndirionete nginya ni kurathondeketwo kindu gigwitwo budget ya mathiko ndiramionete edi na ngereria ibuku riu ndirione ndona kurathondeketwo budget ya mathiko ndona guthondeketwo budget wow turumirire ino ino murabangite ya ciringi 600,000 ino budget irabangitwo ya 600,000 niramenya ati nginya arataitwo muthenya wa rucio no makoimira haria Blue Springs nigetha moke ngani ni njui ati ona 600,000 muigari witu ngai no ahutie andu 600 haha marute ngiri rucio kiria gikoneka tumenye budget ni twanina kiria gikoneka rucio tuthomithie mwana etiguo sini yakatuka na somo uya mamaliza matiri wireri igai matiri kinya kothi nyatuteithie no nginya kothi mathi uwe ugigwa ati ngoro-ini yaku 600,000 ati no uringwo ni tha uigwe ati mabiũ no uheane 1,000 yaku onakorwo ni 1,000 tu onakorwo ni 500 tunyitane ithuothe twirane atiriri ukiria mundu enakio tunyitirire family ino ngai witu ni ekumurathima muno.